Thitoo-inĩ cia NCPB cia Sagana kauntĩ-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo arĩmi maihũrĩte na njĩra nene gũkũ magĩcaria bataraitha ya kũhanda na ĩrĩa maugĩte atĩ ndĩroneka ona thengia wa thirikari kwĩranĩra atĩ gũtirĩ na ũnyihu wayo. Arĩmi aya kuma matũra-inĩ ngũrani ma kauntĩ ya Kirinyaga, Murang'a na Nyĩrĩ maugĩte atĩ makoretwo magĩkinya gũkũ kwa ihinda rĩa makĩria ma thikũ 4 ĩndĩ matirĩ marateithĩka na bataraitha ĩno ũndũ ũrĩa marauga atĩ nĩ ũgwati. No rĩu thĩna witũ tũrauma kũndũ kũraihu na tũrakorwo tũmenyereire tũcokanĩrĩrie mbia cia tigiti gũka gũkũ ũgakinya ũgoka ũkamĩaga ũgatuĩka ningĩ nĩ rũciũ ũkandĩkwo rĩtwa woka rũciũ ũkamĩaga nitani nyumĩte mwena wa mũkũrwa-inĩ na tigiti ũcio wa kuma mũkũrwa-inĩ nginya gũkũ nĩ tigiti mũnene mũno na umo nginya wa gũkomba. Na nĩmagĩra mũkũrwa-inĩ na tũkĩte kũgĩra bataraitha gũkũ na twokire wena tukirwo tuinuke ni guka Friday tuguka Friday tukirwo ni oka ni apako guku tukagira mandi ni tugakorwo turi a mbere tukire tutire turaheo riu andu aya maheo gwatuika ni yathira riu turoria bataraitha turorio ni nyingi igoka tugateithika ri murimi. Morĩtie minista wa ũrĩmi Mithika Linturi gũbanga ũrĩa magũkinyĩrwo nĩ bataraitha ĩno kuona atĩ mbura nĩ hĩndĩ yerekeire kũringa na wona kũu na matahandĩte nĩ gũgũkorwo na thĩna wa irio gũkũ bũrũri-inĩ. Ndingĩra njakwĩra minista nĩ atũcugurikire o kũigana tondũ tũna mathĩna maingĩ mũno nĩ agerie na kuona ciothe tũgĩage na bataraitha ivinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na toguo message nĩ tũratũmĩrwo message ũgĩũka message ĩgĩtũma bataraitha gũtirĩ na andũ gũkũ maumĩra matarĩ bataraitha makahũta atumia gũkũ nginya tigiti ciao nĩithirire ona mbeca iria woka kũgũra nacio rĩ wakinya kũhũthĩra tondũ rĩu maũndũ mahĩtanire rĩu ndakĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ mũbango ũyũ ũtangĩbangwo wega tondũ twoka haha tũrona table dressing ĩrĩ ho gũkaendwo andũ 50 na andũ nĩ 300 bataraitha ndĩrehwo Kangema na Othaya na kũrĩa kũngĩ na Mwea na haha Maragwa andũ makuhĩrĩrie caca-inĩ ciao. Wagi wa bataraitha ĩno ũrakarĩtie arĩmi aya na njĩra nene kuona atĩ amwe maroka kĩroko tene ona thengia wao kwamũkĩra ndũmĩrĩri cia thimũ ĩndĩ magakora atĩ gũtirĩ bataraitha ĩno ya kũhanda ona thengia wao kuoha thabarĩ ndaya. Turoka tugakora bataraitha wa planting utiku tugakora no mabuno mabuno top iku na mabuno top itiratutethia tuna message thimu-ini riu ni kwinuka turenuka tucine tigiti na tutigire nginya ciana itena tutigire nginya tutena tigiti wa guka rucio riu tuga complain muno tondu bindi ciothe turoka tugakora bataraitha utiku riu ni tura complain turetera bataraitha ina bataraitha wona yacererwo tuna mathina ma kubanda tondu mbura yo ingiuka mbura yĩrĩkĩte kura bataraitha ĩtigatũteithia koguo nĩ kũrabatara ĩgoka ivinda rĩrĩa rĩagĩrĩire kũngĩboteka mbere ya mbura yurĩte tũkagĩrwo gatene tũgakorwo twabanda tukona ivinda rĩa kũbanda nayo mavinda me mothe nginya ya top dressing. No ũrũgamĩrĩri wa NCPB ugĩte atĩ bataraitha makĩria ma ngũnia 1000 nĩ igũkorwo igĩkinya kuma ũmũthĩ nginyagia mũthenya wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.